Uthio mushigimanu wa mundu mutukanire niyo mbica iria turacemania nayo ya Felista Muthoni thutha wa family ya muthuriwe Patrick Ndisho uria wakuire Jumatatu ya kiumia kihituku kumutirika. Mugaru na unduire ari na ariũ nyina Ndisho mamwithambire moko thutha wake kuhuruka murigo wa kumuthika ugitigirwo Muthoni uria ukoretwo agiteithĩrĩrio ni arata na kanitha indi mbeca cia kuhurukia muthuriwe itire iraigana. Mahũra thimũ makĩnjĩra nĩ ahuruka makĩnjĩra thi no manjĩra thi nyingĩ mahanĩta meheria rĩu marahana ta mandigĩra mũrigo thike muthuri. Kuringana na Muthoni, family ya Ndisho nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya macakaya indi thutha wa kũririkana mũgambo wake makĩmĩtiganĩria thikũ-inĩ ya gatano, Muthoni agĩtigwo na nditi ya kũharĩria mathiko ma mwendwa wake. Marauga atĩ mũrũ wa nyina nĩ aratigire uga matikana mũthike. Rĩu na wathuri makoria atĩrĩrĩ gũthikwo atĩa gĩtĩri kana kĩmbia makauga ciothe. Rĩu makahana ta meheria. Rĩu mũrigo rĩ nĩ maikĩirie mũrigo ndeta mũtumia wake. Tondũ na mũngĩkorwo mũhitanĩtie na mũndũ ndũngiuga atĩ tondũ Ndisho nĩ arakuire na maũndũ macio marauga na Ndisho ndamoĩ. Ndũngiuga na second niĩ ngĩthikĩrĩria maita maingĩ Ndisho nĩ njohi iratũmaga ari ũguo. Gũtingĩtuĩka atĩ no mũteanĩrie mũndũ wanyu muge mũtikũmũrutĩra mbeca. Nĩ nditi ĩkoretwo na moritũ maingĩ amu gũkinyanĩria na rĩu ahotete kũrĩha irima kaburi-inĩ yake Ndutu mwena wa Thika agĩtigwo na matarania ma mbeca cia ithandũkũ na mĩthiĩre ikuma kũ ũmũthĩ akĩhota kũrogota ciringi 700 kuma thoko ya Juja kũrĩa arutaga wĩra hau kabere. Tondũ na hĩndĩ ĩyo mathabu mekwo nĩ mahanĩte ta mangĩaria ũru magĩteania mabuku nginya thimũ kũrekania nginya marũgamĩte na sister ciake manjĩrage atĩrĩrĩ nĩ athiĩ agĩkĩre macakaya nakũ makĩana nginya ta matũingata makĩnjona magĩtũrwo nako nĩ mumĩte gate ĩno nĩ tũngĩhingĩte. Thiru tukimaka mũno na tukirigũka rĩki nginya kũndũ sister yake aragia akiugaga atĩrĩ ithuĩ na nĩ twanoga nĩwe ona korwo athiĩ na kuathi ate ona kuathi arĩo nĩ nguire ithuĩ tũtirĩ na wĩra wake. Tondũ korwo nĩ wendi witũ tũngĩkenda Ndisho gathikwo rũciũ no harĩa tũkinyĩte thaa ici ona ngĩthi kũrĩha irima ngũrĩhaga kwĩ mbeca cikuonekana na gwatuĩka kũrĩa thoko kuoneka ciringi 700. Makĩaria na njĩra ya mwanya mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina na Ndisho maugĩte meheririe mĩbango-inĩ ĩno nĩguo gwĩthema kĩrumi makiuga Ndisho anatanga nyina mũmaciari ũrĩa wonekete kũmwĩthamba moko atanahurũka makĩongerera atĩ ona Ndisho nĩ atigĩte mũgambo ũrĩa angĩenda gũthikwo. Ona mũkawe mwenyewe mũkangethera ngoro no ige Ndisho no aragweta ciugo irĩkũ akamwĩra niĩ ndikanathikwo gwitũ mũgũnda ngathikwo kaburi na githĩtio ikinya rĩu rĩkĩrũmĩrĩirwo no gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na indo cia Ndisho nĩ tondũ cia ciana ciake. Mathiko ma Ndisho mabangĩtwo kũhanĩka mũthenya wa rũciũ ĩndĩ wagi wa mbeca ũkĩrĩkana gũkururia mĩhang'o ĩno na njĩra nene. Kaburi-inĩ ĩno nĩho Patrick Ndisho erĩgĩrĩire gũkahurũkio mũthenya wa rũciũ kwaga kũhurũkio nĩ family yake gũgĩtiga aikari a Gatũndũ ya mũhuro na wagagu mũnene kuma kaburi-inĩ yake Ndutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.